Ekuirwo aya Christine Ndenya, Alice Wadia, Shishiria Nyaguthie, Rose Mubi, Esther Ngedo, Alois Waweru na wahume Muriuki maguikara ceceni-ini ya borithi ya Mukurweini nginyagia tariki mugwanja mweri uyu riria igoti rigatua kana nimakurekererio na bodi kana maguthii na mbere na guikara ceceni-ini iyo kwa ihinda ringi ria thiku 6 niguo mwena wa thitango ukorwo warikia uthuthuria. Wakiri wa Ekuirwo aya Christopher Mwaura akuhoete igoti rirekererie Ekuirwo aya kuona mari na kihoto gia kurekererio na bodi akiuga gutiri handu maguthogaira. Indi ona kuhana uguo mwena wa thitango ukiuga kuna Ekuirwo wa mbere ndaumite gicigo-ini giki kia ubunge no ethare na gukorwo Ekuirwo amwe ni matuanitwo nake na ahota gukorwo agithoga wira. Mwena wa thitango ugite urabatara ihinda makiria niguo ukorwo wacokaniriria aira hamwe na kuoya P3 ya AIRITU aria mari thibitari-ini hamwe na guikia ngono Ekuirwo umwe uria uri riuriro-ini. Mucirithania wa igoti ria Mukurweini Maclean Bosibori augite igoti riri rigatua kana Ekuirwo aya ni makurekererio na bodi tariki 7 mweri uyu. Ekuirwo aya marekwirwo gutabania ciiko ici ihinda-ini ria mweri muhituku. Gerifotera Kameme TV kuma gicigo-ini kia ubunge kia Mukurweini kaunti-ini ya Nyeri. Nie njitagwo Wahu wa Ngugi.